Gazeti ya Taifa. Serikali walinde wazazi dhidi ya karo ada haramu. Utekaji, Ishongwa aelewa wa kulaumu sio natembea. Matokeo ya mtihani wa KCSE yafiki viwango vya uwazi na uwajibikaji. Afisa wa IEBC auawa nyumbani kwake. Huzuni, kijana akifa, familia ikipanga kuzika ndugu zake wengine wawili. Mkenya afutwa kazi na kugeuzwa lofa mitaani ya Dubai. Himizo umma ukome kutupa takataka kwenye ufuo wa bahari. Wakazi wa Kware bado wanahofishwa na kitendawili cha mauaji Timboni. Hata ukimtumia jenga hautatoboa mlimani, Gachagua amwambia Rais William Ruto. Mwili wa aliyetoweka wapatikana Kirinyaga. Ruto acheza kasongo, hasira za Gen Z zikitanda. Sheria mpya ya kinga wanaoshindwa kulipa mikopo. Wakuu wa shule wakaidi wizara na kuongeza karo na ada nyinginezo. Uhaba wa vitabu, washuhudi wa shule zikifunguliwa mhula mpya. Tumepanga uchumi, sasa ni maendeleo tu, asema Rais William Ruto. Kindiki amchemkia Gachagua kanisani. Warone guhetwo warie gatheti-inĩ ya Taifa leo no kandĩko munini wa mũtongoria wa bũrũri Kindiki aragiakanire na aragiakanira former deputy president Rigathi wa Gachagua ne kandĩko Kindiki aonya Gachagua. Naibu Rais Kithure Kindiki amemwonya mtangulizi wake Rigathi Gachagua dhidi ya kuwachochea wa Kenya dhidi ya serikali. Katika taarifa yenye maneno makali, Profesa Kindiki alionya kuwa Gachagua hataruhusiwa kujihusisha na shughuli za kisiasa ambazo zinaweza kusababisha uharibifu nchini. Naibu Rais asema kuwa mtangulizi wake hataruhusiwa kufanya mikutano ya kuchochea wa Kenya. Alright, mwana gere na gatheti ya The Daily Nation, gatheti ya The Standard, gatheti ya The Daily Nation kiogo kinene yaretia horwegi oyo ne mwambiririo oyuiro ni hegesha thini wa mathukuru maitu no ni tondu wa thukuru itiri yakoro ikiamukira kigina kuma kuri thirikari nene kigina kire ikoro gitumu thini wa mathukuru yo tigirira ati mathomo ni makoro magithie na mbere na mifango ni akoro githie na mbere na principals amathukuru aya ni matianirie watho wako ga kuongerera school fees na kurerekana ati thukuru nyingi ni kuria school fees yokoretwo kiongererwo nigetha mihango nari koro kioneka te guthie na mbere tondu ruma principals matina biacara ukoro magitumira ndagika-ini no wagi wa mafuku ni thina ungekoretwo kihotomia mathomo kana ukoro kihotomia mathomo thini wa tamu ino turambiriria muthenya wa umuthe thini wa thukuru citu na MPs mwena ule ungena nimendekithitie kuongererwo gwa kigina giki kire kiuma kuri thirikari nene thini wa mathukuru maitu. Gatheti ya Standard kiogo kinene gikari horo wegi wagagu thini wa mathomo thini wa thukuru citu na kuragituika tukoro kwina wagagu thukuru kihigoro muthenya wa umuthe wagi wa arimu mafuku ndo mwena irathi gukoro itari irarika ni mamwe ma maundu maria makoro makihotomia githomo thini wa tamu ino reketweje na gatheti no ya Standard rwano dakoda hutia horo wegi mathukuru maitu leo kwina wagagu na wagi wa arimu na indo ingi cia bata thini wa mathomo ni undu koroneka hiyo ukoro kirehe wagagu muno kana wagagu munene thini wa ruhonge rwa githomo tamu ino inambiria muthenya wa umuthi no ririkane ni rita ria mbere gukorwo gutari na kirathi kia form 1 na ni rita ria mbere gukorwo kwina grade 9 no na thengia thirikari gukorwo kihana mwihako ati mathomo ni makorwo magithie na mbere hatari na ihingisha aciari undu mwana ataramu emegie githomo ni marugite ati kuroneka kwina maundu makorwo makihingisha mathomo matiukorwo mari manyoroku tamu ino ya mbere ya mwaka uyu wa 2025 wa mbere ni ati gutina arimu akoigana na muno mathomo ma science matina arimu a guthomithia thini wa thukuru cia junior secondary schools iria twetaga JSS ati arimu tia kuigana kana arimu aria mari kumatia ti arimu a kuigana no kuligana CEO wa TSC Teachers Service Commission etagwo Nancy Macharia ni aretie na kauga thirikari na ikoto kiga keheri ni kigina kia muigana wa ciringi kana kigina gia kwandika arimu ngiri mirongo eri aria makoro magithomithia grade 7 grade 8 odo na grade 9 ona gutweka ati no maroneka ti aiganu tondu kwina namba nene muno ya arutwo kwa jare marathi grade 9 na arutwo othe aria makethini wa JSS ni aige muno makiringithanio na arimu aya koguo ona mongerero aya ngiri mirongo eri matigokorwo makeigana arimu aria magite muno kana mataroneka muno ni arimu
a physics ona thengia ukorwo ati thirikari ni akorirwe kianirira mathenya kana kuri arimu angikiuria mawira arimu matire maroneka aguthomithia physics thiini wa JSS mwena-ini wao nao arimu marauga ati matire kana marona matamatane na meharĩria makinyaniru makorwo magithomithia grade 9 tondu matikoretwo magithomithio uria kwaigana kana matikoretwo magikinyaniria mathomo mao nigetha makorwo magithomithia grade 9 na kuringana na Secretary General wa Kenya Union of Post and Primary Education Teachers ni etagwo KUPPET etagwo Akelo Misoli ugitete thirikari ni cireirwo kuheana mwerekera niko gukorwo githomerwo mathomo ma sciences thiini wa thukuru ici cia junior secondary niko gukorwo githomerwo mathukuru ma arts na niko gukorwo githomerwo mathomo ma social sciences o ndumwe na kure gukorwo githomerwo mathomo ma physical education maya mothe thirikari riri irakore kiheana mwerekera koguo na thukuru ikihingurwo muthenya wa umuthi utigukorwo kimenyeka thukuru ino ri iguthomithia guthomithia physical education social sciences kana guthomithia art kana guthomithia mathomo ma sciences no ndonge wa kihingisha ni ati urugamiriri wa arimu ni ukorwo ina kihengesha kinene tondu head teachers na mararugamirira thukuru cia muthingi matire na umenyo muiganu wa kurugamirira arimu a JSS gukirikana ati arimu aria marathomithia JSS aya ni arimu mena mathomo mari iguru kuri aria maramarugamirira nio head teachers a thukuru cia muthingi. Julius Ogamba niwe cabinet secretary wa githomo muthenya wa Jumamothi wikendi ya hitukanira korirwa kiuga ati thirikari ni gukorwo kiandika arimu ero a junior secondary arimu 75,228 kuria arimu 58,928 makorwo makiandikwo na kandarathi ya gutura ni witagwo na githungu permanent and pensionable na acio angi 2,000 makorwo makiandikwo marita interns na thirikari ni koretwo ihenya-ini ria gukorwo giaka irathi cia kinya 18 na gutuika mutaratara uyu koretwo wina ihingisha tondu gukinyithia December kana gukinyithia mweri ucio wa hituka December 2024 irathi 3,500 peke yake 3,500 peke yake no cio ciarikite gwakwo nacio ingi 7,500 igakorwo na irakorwo githii na mbere gukorwo igiakwo gwatuika ati weka mathabu gakiona kwina wagi wa irathi 7,000 reke tucokererie na ngatheti oino ya Standard thutha wa kahinda gatari kuraya nyina wa gacomba yo nireke kurutire kobia tondu we ni wandutire haraya nikindeka ningi kuma wanyurie gucagura box ri ndrona riu mathina ma mbeca ni mathirire gwakwa uraria cia box ni tondu kaireke nguire utangianyaririe gucagura box ici ciana ndio tungiracithomithia naki ningienda ukihurika my dear ona njarambari ndarakinjuragia ni kurutaga mbeca thiko ici etio mwire ona akiathake box na ni undu muhuthu muno okuhinya *496# ugacagura box imwe kuma 1 nginya 6 ha mbeca ri ugekira 70 nginya 1,000 eni *496# ucagure box imwe kuma 1 nginya 6 ucoke wikire ciringi 70 nginya 1,000 ahota kwihotanira nginya milioni 5 thaka na wigerereki itangatho riri ni rihetuki ni BCLB hari kothi iria cie demand muno thi yothe plant operator course ni mwe yacio hindi ino twina leader kesho ya mtoto wako na Petans campaign tugakwira wandikithie mwana waku na Petans advanced driving athomere matingata excavator backhoe bulldozer grader forklift na turera wewe kuraya twina hostels itheru na ciena wifi tucerere na Ikuru Eldoret na Nyukie Girigiri Meru Makutano Murang'a Karatina Nyere Nyahururu na Koge Koige thimo ni 0705050504 kana 0721328383 Petans Advanced Driving unlocking your technical skills in plant machinery. Kamwigi tugithathaura magatheti na tugicoka ngatheti-ini nyambe nguririkania ati ngwataniro ya Ngema Cultural Association yamukite andu aitu kuma kuri mwena wa Ikamba ine twagituika Gikuyu Embu Meru na Ikamba na wina itemine na kunyita matanya ma Ngema Cultural Association kwiyandikithia ni kaundu kahuthu no ciringi 100 yandikithia na njira huthu muno *483*7777# yandikithia na ciringi 100 peke yake nigetha ukorwo ugikenera matunda ta ameba aria angi na kwiyandikithia no ciringi 100 peke yake na nguririkania hano na korwo kiamukira mbia ciaku ni hari *462# *462# wana wahinya *462# mathanduku ni matandatu ukorwo gicemania na muthanda cagura ithanduku rimwe mbire cia thiini wa ithanduku riu gaikirio thiini wa thimu yaku hau hatari gweterera draw no ririkane kwina bonus andu 10 o ithaa maramukira o mundu mbia ciake ciringi 50,000 tugicoka thiini wa ngatheti na The Standard thirikari ni koretwo iri thiini wa mutaratara wa gutigirira ati gutinakorwo kwina ihengesha ria arutwo marauma grade 8 magithie grade 9 na thirikari ni yambikite mubango wa gwaka irathi 16,000
6 thini wa matena mana kana thini wa phases inya na wetweka ati gukinyithia ndagika ino waki ucio ukinyite 93% kuringana na mundu gwetwa CS Julius Ogamba. Na tugithina mbere na gatheti ino ya The Standard hera kana rugiro ndiketwo horo igie wa wagi wa kurekerio wa Kiengei kidako dahutia kuri mathukuru kuma kuri thirikari nene ni kurehete wagagu uria arutwo a grade 9 makoro magithoma tondu gutikena bia cia kuigana na thukuru imwe ifangite guthomithia arutwo a grade 9 thini wa nyumba iria ikoragwo thini wa mathukuru no ti irathi. Nyumba icio ni ta dining hall odo mwe na laboratories konugo alimo akanikuo arutwo aya a grade 9 magokoro magithomera makamwira irathi ikiakitwo na kuringana na uthuthuria urekitwo ni gatheti ino alimo amwe anene a thukuru cia primary schools maugete ati ni maremetwo ogia fiu ni kuhareria uria grade 9 maguthoma thini wa thukuru ciao tondu matina kigena gia kuigana na kuringana na National Parents Association etagwo NPA irathi nyingi cia grade 9 ti ndeku iria irekete itiri na indo cia guthoma na thukuru nyingi cina mathire maingi muno. Aikari akoria kana akiaria kore mwana wa Naivasha etagwo Eskimos Kobia niwe Secretary General wa NPA augete ati mathomo mahota gukorwo magikobofana wona thirikari ya gukorwo ikirekereria kigena giki kuri mathukuru. Thukuru nyingi tiri na ndethiki cia gwikarira itire nginya na ite cia guthomera na kuringana na kana ite na ndethiki cia kuigana undu uria utumite aciari makorwo magikirio murigo uyu wa kugura ndethiki ni mathukuru nigetha na ri thukuru ikorwo githina na mbere na mathomo macio kwambiriria muthenya wa umuthi. Tugithi kure mwana wa Gicoi-ini kure mwana wa Coast wagi wa irathi cia grade 9 nduri urarika kana waki wa irathi nduri urarika he thukuru etagwo Ganjoni Primary School kure mwana wa constituency ya Mvita irathi ikoretwo irigiceirio na mabati tondu waki wacio nduri urarika gutiramenyeka ikare kare na ririkani no mathaa manini tu mbere ya thukuru ihinguritwo muthenya wa umuthi. Hena thukuru ingi omwe no ciretwo Majengo Comprehensive School gwetwika ati maundu ni ngurani kou tondu kuringana na mwarimu munene wa thukuru uyu etagwo Salim Said augete ati ni mehariririe gukorwo makiamukira arutwo a grade 9 muthenya wa umuthi. Thukuru-ini no irathi ni irekete na ciakorirwo ikihingurwo kuri tariki 3 Dithemba ni mweri muhituku niguo ciakorirwo ikihingurwo na ni ciakorirwo ikireka wetwika ati mena indo ciothe iria mabataire tondu nginya mabuku kuma kuri thirikari ni mamukirite riu arutwo matigia o guthoma ni magukorwo makiamukirwo kwambiriria muthenya wa umuthi. Thini wa thukuru-ini onge wa Makupa Comprehensive School kuri mwana wa Gicua-ini matirani na mihango miingi tondu na hau mbere ni kwani na irathi itakoretwo ikihuthika koguo matirabataire gukorwo magiaka irathi ingi nona icio ingi giakagwo arutwo a grade 9 magukorwo makihuthira irathi icio itarakihuthikaga. Mabuku goko namo ni makinyire o gatene na makauga ati metereire arutwo aria marakorwo magithomera kou thini wa grade 9 na arutwo aria metereire muthenya wa umuthi ni arutwo 52 ona gutwika umuthi ni metereire ndethiki ikorwo igikinya nigetha arutwo aya 52 makorwo makianjia mathomo mao ma grade 9 thini wa thukuru ucio. County ya Taita Taveta nayo mehariria no marathie na mbere wetweka ati irathi nyingi thini wa Taita Taveta itiri irarika na hena thukuru etagwo Shigaro wetweka ati irathi ti ndeku no kuringana na mwarimu munene wetagwo Marion Juma augete ati arutwo a grade 9 makwamba kuhuthira irathi iria ngoro o nginya riria irathi ici njeru igakorwo ikireka. Mwena wa Naikuru na kuo thini wa county ya Naikuru director wa githomo wetagwo Victoria Mulili augete ati kwina irathi itare irarika na arutwo amwe makwamba gukorwo magithomera thini wa irathi imwe matindikirio thini wa irathi imwe makamwira irathi ici ingi ikoretwo igikireka. Tuthiginya kule county ya Bomet kogo nakuo wetwika ati ndeto no tayo tondu county director wa wetagwo Leonard Goge niwe county director wa githomo augete ati thirikari ni irutire gutigirira ati maundu mothe ni mareka wikinyia hi muthenya wa umuthi kiumia giki maundu makorwo makirikirira nigetha arutwo a grade 9 makorwo makiona kure makorwo magithomera. Kule mwena wa Nyanza na Western nakuo irathi nyingi ni irekete meharĩria ni makorwo magikinya muthia na arutwo ni metereirwo muthenya wa umuthi. Kisumu county naguo ku meharĩria ni mareku arutwo a grade 9 matanyitwo gukorwo magithoma hatari na kihingisha ona kimwe. Kune mwena wa Busia county nakuo wetweka ati irathi ni ndeku no matire na mafuku ma kuigana kuu ni kule mwena wa Busia county. Lakini torero kana rogiro thini wa gatheti ya The Standard ni horo wigie family cia andu ethi aria makoretwo makinyitwo migwate ni kurerikana ati muthenya wa umuthi ni makoretwo makirira thirikari muno na ni makorwo mena mururungano munene muno muthenya wa umuthi wa kumenereria unyitani wa migwate na kuria makiugite no mende makorwo makirekererio aria makoretwo makinyitwo migwate makorwo makirekererio muthenya wa umuthi. Mirurungano ino ya umuthi bangitwo ni manyina aria manyitetwo migwate kana mananyitwo migwate
na makorwo makiumagario ni ateti maumagario ni aromereri kana arwereri a ihoto o ndumwe na a Kenya angenio makorwo makimaumagaria muthenya wa umuthi thiini wa mirurungano yao thiini wa bururi wa Kenya thiini wa ituri gitiganite no unyitani uyu ukoretwo kirongorerio muno mbeu njithi aria makoretwo makiorota thirikari na kumenereria thirikari o ndumwe na wathani wa mutongoria wa bururi William Ruto na aramithi kiumia kihituku kwa tariki 2 mweri uyu turi ni tariki 2 kiumia kihituku niguo arorongani aya makorirwo makiandika marua matiganite magitwaro kwa mwana wa Gicũa-inĩ Mombasa Central Police Station na maya marua mari makumenyithia ruhonge rwa borithi ati umuthi ni ukorwo kwina mirurungano ire ukorwo githina mbere thiini wa ituri gitiganite na makwanjia thaa 3:30 mathie nginya thinacara cia hwaine marua mangĩ makoretwo makiandĩkwo thiini wa ceceni gitiganite ngũrani thiini wa bũrũri wa Kenya kumenyithia ruhonge rwa borithi ati icigo icio ni cigũkorwo cina mirurungano muthenya wa umuthi na kũringana na mũruna wa hakuhĩ wa mũndũ gũtwo Raila Odinga etagwo Gaucho ni augĩte ati mirurungano ĩno ĩgũtabanio ni family cia aria manyitĩtwo mĩgwate na aria manoragwo kana family cia aria manoragwo thiini wa mirurungano ona nginya mahinda-inĩ mangĩ kuma o hindi ya wathani wa Uhuru Muigai wa Kenyatta aruthe manoragwo kuma hindi yo acio nio family cia yukorwo ikirurungana muthenya wa umuthi na Gaucho akauga ati ni matumeire fair family cia aria othe andu ao mananyitwo mĩgwate kana makoragwo nigetha gutigakona ona umwe ukorwo gitigwo mucii ni undu wa kwaga fair akorwo kiyumiria thiini wa tauni ire kire hakuhi nake akorwo akinyita itemi thiini wa mirurungano ino muthenya wa umuthi o haugete ati aromereri othe a Raila Odinga ni makorwo makinyita itemi thiini wa mirurungano ino muthenya wa umuthi tondu onao ni manyamaririo na njira nene muno hindi ria makoretwo makirorera horo wegie kuninwo kana guika ikurukio kwa garama ya muturire o ndumwe na kwambwo kwa IEBC na njira njeru kwa tariki 4 January ni kiumia kiu kirahitukire na thikũ 2 hituku muthenya wa Friday kana gatano arutwo a thukuru wa Technical University kũrĩa mwena wa Gicũa-inĩ ni makorirwo makiandĩkĩra thirikari makĩmĩhe mũkana wa mathaa 24 ĩkorwo ĩkĩrekereria aria othe manyitĩtwo mĩgwate na kwaga ũguo ni makorwo makĩambĩrĩria kana makorwo makĩambĩka mirurungano iria makorwo makĩambĩka muthenya wa umuthi maugire akorwo acio matiũkorwo marekereirio muthenya wa umuthi niguo makorwo makĩambĩrĩria mirurungano yao na ona thengia ũkorwo thirikari ya Kenya tindĩkĩtwo muno ni andũ mabũrũri matiganĩte ta bũrũri wa America, United Kingdom o ndũmwe na European Union thirikari ya Kenya o ndũmwe na arĩa makoragwo makĩmenyita mbaru na kũmĩarĩrĩria matironeka ta mena rĩciria rĩa ũhoro wĩgiĩ kũninwo kwa ũnyitani wa mĩgwate thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya atongoria arĩa makoretwo magĩteanĩria ndeto ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ andũ kũnegena nĩ ũndũ wa kũnyitwo mĩgwate kwa andũ arĩa angĩ nĩo mũndũ gwĩtwo mũtongoria wa arĩa aingĩ kũrĩa bunge Kimani Ichung'wa MP wa Sirisia etagwo John Waluke o ndũmwe na MP wa kũrĩa mwena wa Kimilili Dismas Barasa o ndũmwe na Secretary General wa Court etagwo Francis Atwoli aya nĩ makoretwo magĩteanĩria ndeto ya Kenya gũkorwo makiuga atĩ mirurungano kana makiuga atĩ ũnyitani wa kĩahinya ũkorwo gĩkinya mũthia na Francis Atwoli nĩ ararĩtie thikũ cigana na hĩtũku akauga atĩ mbeũ njĩthĩ amwe nĩo makoretwo magebangĩra o ene makenyita mĩgwate na makorwo makĩhitha handũ nĩgetha makorwo makĩheo mbeca kuma kũrĩ ikundi tare cia githirikari na Atwoli aragia thiini wa igongona mathiko-inĩ kũrĩa mwena wa Bungoma muthenya wa Jumamothi ya wikendi yo yahĩtũka mathiko-inĩ macio no kuo nake mũndũ gwĩtwo Kimani Ichung'wa akorirwo agĩũkĩrĩra njĩra nene mũno na agĩũkĩrĩra gavana wa Trans Nzoia mũndũ gwĩtwo George Natembea akiuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa akoretwo arĩ Regional Commissioner thiini wa thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩakorirwo agĩtongoria njũragano ya andũ arĩa makoragwo makĩũragwo na makorwo magĩikio thiini wa igetiganite rogano reketwo thiini wa gatheti ya Standard reketwo hogokira gatheti ya The Daily Nation katathi ka mbere kandĩkĩte rogano tuna thiini wa gatheti ya Standard rogano rwĩgiĩ thukuru ikĩhingũrwo muthenya wa umuthi na mwambĩrĩrio wa mathomo ũyũirwo nĩ ihĩngĩca muthenya wa umuthi mamirioni ma arutwo nĩ merĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩhingũra thukuru muthenya wa umuthi thutha wa holiday ya hakuhĩ mĩeri 2 na kũrerĩkana atĩ thukuru ikĩhingũrwo muthenya wa umuthi mbeca iria ibatie gũkorwo igĩtũmwo thĩinĩ wa thukuru itirĩ irakorwo igĩtũmwo ũrĩa kwagĩrĩire itũmĩtwo o nuthu peke yake na thukuru imwe itirĩ na irathi cia kũigana cia gũkorwo igĩthomerwo nĩ arĩa maraingĩra thĩinĩ wa grade 9 na igitire ginya na mafuku o rĩrĩ nacio bookshops kana duka cia wendia wa mafuku gũtarĩ na mafuku ma kũigana kana gũtarĩ na mafuku marĩa marakĩaga kũrĩa thukuru-inĩ koguo aciari marathiĩ kũrĩa thĩinĩ wa duka cia kũgũra mafuku bookshops magacokithio na mũciĩ tondũ gũtikĩrĩ na mafuku ma gũkorwo magĩkĩgũra na mwaka mũhĩtũku thukuru 348 348 nĩ ciakorirwo ikĩhingwo na ciahingirwo thutha wa mũtino wa mwaki kuonekana kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na wona ciahingwo gĩtũmi gĩa cihingwo nĩ gũkorwo matiakoretwo magĩkinyanĩria
gũkinyanĩria maũndũ marĩa mabatarainie thĩinĩ wa kũgitĩra ciana rĩrĩa cirakoma thĩinĩ wa dormitories thĩinĩ wa thukuru icio 348 nĩ ciakorirwo ikĩhingwo na gũkĩrekererio watho atĩ ciana icio ciothe thĩinĩ wa mathukuru macio 348 ikorwo cigĩthamĩrio thĩinĩ wa thukuru ingĩ. Na thirikari oho no ikoretwo ĩkĩũria aciari makorwo makĩandĩkithia arutwo kana ciana ciao thĩinĩ wa mũbango ũrĩa tuo Taifa Care, no nĩ thutha wa kũninwo kwa mũbango wa nahau gatene wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ ciana ici, mũbango ũrĩa ũretagwo Edu Afya. Gwatuĩka atĩ arimũ anene nao nĩ makoretwo makĩaga kwamũkĩra mbia kana matirĩ maramũkĩra mbeca na magatigwo marĩ handũ haritũ mũno makĩgeria gũbanga mĩhang'o ũrĩa ĩgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa mathukuru mao. Julius Ogamba, CS wa gĩthomo, augĩte atĩ thirikari nĩ hotorete gũtigĩrĩra atĩ nĩ akorwo ĩkĩrekereria mũigana wa ciringi birioni 48.34 48.38 billion kũrĩ mathukuru ona korwo gĩkĩ no kĩgĩna kĩa 50% kana nĩ nuthu ya kĩgĩna kĩrĩa gĩothe gĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrekererio kũrĩ mathukuru. Gwatuĩka atĩ harĩ mbia ici rĩ ciringi birioni 4.12 4.12 billion Kenya shillings igũtũmwo thĩinĩ wa thukuru cia mũthingi cia thirikari kana cia mũingĩ, nacio ciringi birioni 15.32 igũtwarwo thĩinĩ wa junior secondary schools cia mũingĩ, nacio ciringi birioni 28.92 28.92 billion igũtũmwo thĩinĩ wa thukuru cia mũingĩ cia secondary school cia day. Koguo nĩ day secondary school education ĩgũkorwo ĩkĩamũkĩra mbia icio ciringi birioni 28.92. Na term 2 naguo nĩ wakorwo ũkĩrekererio ciringi kana wakorwo ũkĩrekererio kĩgĩna kĩu kĩngĩ gĩtiganĩte na wakorwo ĩkĩrekererio 30% ya mũigana wothe. Term 3 naguo ĩgakorwo ĩkĩrekererio kana thigakorwo ĩkĩrekererio kĩgĩna kĩu kĩngĩ gĩtiganĩte kana kĩu kĩragĩtigara gĩa 20%. Koguo term 1 term ĩno tũrĩ ũkũrekererio 50% ya kĩgĩna kĩu, term 2 thukuru ikamũkĩra 30%, term 3 thukuru ciamũkĩre 20%. Reke tũhũgũkĩre rũgano rũngĩ rwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno nĩ ũhoro wĩgiĩ deputy president ũrĩa wĩkuo ndagĩka ĩno nĩ ahete ũrĩa warĩ deputy president mũkana. Deputy president Kithure Kindiki nĩ araheire mũkana ũrĩa warĩ deputy president wa kerĩ wa bũrũri ũyũ mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua mũkana hamwe na aruna ake, akiuga atĩ Gachagua na aruna ake nĩ makoretwo magĩtheremia ndeto itarĩ ciama na cia kwĩhĩrĩria na gũkorwo magĩkĩrĩra mwaki mũno a Kenya makorwo makĩmena thirikari ĩno ya Kenya Kwanza. Ona gwatuĩka atĩ ndanakorwo akĩgweta Rigathi wa Gachagua na rĩtwa, no ndanakorwo akĩhitha mĩario. Arakorirwo akiuga atĩ ũrĩa wakoretwo akĩnyitĩrĩra wabici ĩyo yake na hau gabere nĩ akoretwo agĩthiĩ na mbere gũkorwo agĩtheremia ndeto ĩgiĩ kana ĩngĩrehe wagagu gũkũ bũrũri-inĩ, na gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩno ya Kenya Kwanza ĩgwĩtĩkĩria mũndũ o wothe akorwo akĩrekereria kana akorwo agĩtwarithĩria a Kenya gacĩra kau ga kũrehe wagagu thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na Kithure Kindiki araragia kanitha-inĩ wa Kamumu Full Gospel Church kũrĩa mwena wa Mbere kũrĩa mwena wa Embu, kũrĩa araugire atĩ atongoria amwe makoretwo magĩtheremia ndeto cia mũhuhu na cia maheni ciĩgiĩ thirikari atĩ mũtongoria o wothe rĩrĩa aheo gĩturwa ndabatiĩ gũkorwo akĩruta wĩra kana akĩaria na mwĩonanio, no abatiĩ gũkorwo agĩthũrima mabataro ma a Kenya na oho akorwo akĩmethera kĩhonia, no ti gũkoragwo agĩkayana a Kenya na ndaramahe kĩhonia kĩa maũndũ marĩa maramatindĩka. Koguo mũkenya kana mũtongoria akorwo agĩetha kana akarora kĩrĩa a Kenya marabatara na oho akamahe kĩhonia kĩa maũndũ macio marakĩmatindĩka. Kithure augĩte atĩ Rigathi akoretwo akĩhenania atĩ gũtirĩ wĩra thirikari ĩraruta na gũtirĩ mĩbango o yothe ya thirikari ĩragĩthiĩ na mbere, na akiuga atĩ o wothe nĩ maheni. Na araugire atĩ arĩa maugaga atĩ we nĩ mũkiri aramaririkania atĩ ona itoi cia ũici wa mahiũ o ũndũ ũmwe na ũragani wa andũ noguo ciaugĩte rĩrĩa akorirwo agĩtuo CS wa ũgitĩri, na akiuga atĩ nĩ makorirwo magĩkĩonera ũrĩa gwathire. Nĩ akorirwo akĩnina ũhoro wĩgiĩ ũici wa mahiũ o ũndũ ũmwe na ũragani, na akiuga arĩa marakiuga atĩ nĩ mũkiri onao magĩthomithie na kuma kũrĩ ndeto ĩyo, tondũ onake gũkira gwake ti kuga atĩ nĩ kĩguoya. Nake mwena-inĩ wake mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua akĩaria ekũrĩa mwena wa Nyĩrĩ araugire atĩ thirikari ĩrahũthĩra ũrĩa warĩ mũtongoria wa Mũngĩ Kĩmaina Njenga kũgeria kũiguithia a Kenya akĩrĩma kana aikari akĩrĩma makorwo makĩnyita mbaru thirikari ĩno, no atĩ matigũkorwo makĩhota gwĩka ũguo. Rigathi araugire atĩ Maina Njenga arahũthĩrwo nĩ mũteti ũmwe gũkũ mwena wa kĩrĩma-inĩ, handũ-inĩ ha mũndũ ũcio gũkorwo akĩhũthĩra Maina Njenga rĩ, arerirwo kana Rigathi wa Gachagua arakĩmwĩrire ahũthĩre hinya ũcio arahũthĩra gũtigĩrĩra atĩ a Kenya mũno akuma gatagatĩ ga bũrũri matinakorwo makĩnyitwo mĩgwate, ona ningĩ ũhoro wĩgiĩ kũnyitana mĩgwate gũkorwo gĩkinya mũthia. Gachagua araragia o kumana na mĩario yakoretwo kĩario na mũndũ gwĩtwo Maina Njenga kũrĩ tarĩki 30
31 Dithemba nĩ mweri mũhĩtũku kũrĩa augire atĩ we nĩ aranyita mbaru mũndũ gwĩtwo Ruto na thirikari yake na akiuga atĩ nĩ akorwo akĩng'eng'ana na mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua maitho kwa maitho na Gachagua orotete thirikari ũndũ mũnene mũtongoria wa bũrũri William Ruto akiuga atĩ atuĩkĩte koigi ũterwo na akoretwo na wathani ũrĩa ũgĩkoragwo ũrĩ wa kwĩhũra gĩthũri. Macio no mamwe tu marĩa makĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩgũcokia harĩ